Ndirakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rũga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, ũrutani wa kwĩhokeka kinya ndagĩka ya mũico. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka, ũrĩa Ngai arera ciana ciake cikare irĩ njĩhokeku kinya mahinda ma mũico. Nĩtũratũra mahinda maritũ na nĩndĩramenya kwĩna mathĩna maingĩ mũno na maũndũ mangĩtũma andũ mage kwĩhokeka, no Ngai nĩaratũririkania tũhana ta ciana ciake, no ara expect tũikare tũrĩ ehokeku, tũmũteithie na mĩtũrĩre itũ na tũthiĩ na mbere na kũrũgama na wĩhokeku, tũthiĩ na mbere kũmũteithia kwĩ mathĩna, kwĩ gĩkeno, kwĩna mbura, kwĩna riũa, kwĩna nduma, kwĩna ũtheri, maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrahĩtũkĩra, Ngai nĩ ara expect tũhana ta ciana ciake tũikare tũrĩ ehokeku. Mũthenya wa ira nĩtũrarorire na tũrona ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka kinya thĩinĩ wa maũndũ manini. Nĩraririkana tukiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria Ngai ahonokanie, kana wĩna indo nini kana wĩna indo nyingĩ, kana mũrĩ andũ aingĩ kana mũrĩ anini, Ngai nĩahonokanagia, na Ngai ndahũthagĩra maũndũ marĩa twĩciragia, maũndũ marĩa manene nĩgetha ahingie mũbango wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Ngai ahũthagĩra maũndũ marĩa andũ madespicaga, maũndũ andũ arĩa andũ mangĩrora na marigwo what is all this, macio nĩmo Ngai ahũthagĩra. Ũguo nĩ wega tũtikenyarare, tutikarorage maũndũ manini marĩa me thĩinĩ wa mĩtũrĩre tũrigwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Aca, macio nĩmo Ngai ahũthagĩra, maũndũ marĩa andũ matekĩrĩire nĩgetha aconorithie maũndũ marĩa andũ mekĩrĩire. Ngai angĩrotũteithia tũthiĩ na mbere kũrũgama na njĩra ya kwĩhokeka na tũthiĩ na mbere na kũmũteithia na mĩtũrĩre itũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa nake Ngai nĩ appreciataga andũ arĩa matarĩ na hinya mũingĩ. He maandĩko mangenagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio chapter 3, na nĩ Jesũ wa addressaga kanitha. Kanitha woĩkaine, ndũĩkaine nĩ ũndũ wa maũndũ manene, woĩkaine hihi nĩ ũndũ wa maũndũ manini. No reke ngwĩre, Ngai nĩ recognizeaga andũ arĩa ahũthũ, andũ arĩa matarĩ hinya. Ngũthoma Kũguũrĩrio 3 mũraini wa 7 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: kũrĩ mũraika wa kanitha wa Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia ũrĩa mũtheru na wa ma, ũrĩa ũnyitĩte cabi cia Daudi, kũrĩa ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga, na kũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra. Ĩyo nĩyo thimũ itũ ya mwaka ũyũ. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Nĩ njũĩ atĩ hinya ũrĩa ũrĩ naguo nĩ mũnini, no nĩ ũrũmĩtie kiugo gĩakwa na ndũigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa. Maandĩko mega mũno. Mwathani Jesũ arera kanitha ũyũ, nĩ njũĩ hinya ũrĩa ũrĩ naguo nĩ mũnini, nĩ njũĩ ndũrĩ na a lot of strength, nĩ njũĩ wĩ mũhũthũ, nĩguo arenda kũmera. No reke ngwĩre akamera, ona mũrĩ ũhũthũ, he ũndũ ũmwe njũĩ, nĩ mũrũmĩtie kiugo gĩakwa na mũtigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa. Reke ngwĩre, Ngai nĩ anutaga andũ arĩa ona angĩkorwo matirĩ so strong. Ĩyo no ngĩmarora no wone tarĩ andũ marĩ so strong, no mage kuonekana thĩinĩ wa leadership ya makanitha, no mage kuonekana thĩinĩ wa leadership ya maũndũ marĩa manene, no Ngai nĩ amenyaga atĩ ona moneka ta marĩ ahũthũ, ona moneka ta maũndũ mao matarĩ manene makĩringithanio na marĩa mangĩ, nĩ oĩ wĩhokeku wao. Jesũ arera kanitha wa Philadelphia, nĩ njũĩ ndũrĩ hinya. Ũguo nĩ njũĩ we ti maũndũ manene ũngĩhota gwĩka, nĩ njũĩ tokorwo ndũthiaga mission ũguo mũno kũhunjia, nĩ njũĩ ti maũndũ manene, ona no wage kũrũgama pulpit nĩ ũhunjagie, nĩ njũĩ ti maũndũ manene ũngĩka. No reke ngwĩre, nĩ njũĩ ũndũ ũngĩ, toguo njũĩ atĩ onokorwo wĩ mũhũthũ, ndũigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa, ndũigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa, na nĩ ũrũmĩtie kiugo gĩakwa. Ndiũĩ nĩ aigana aitũ Mwathani angiuga ũguo, atĩ ona angĩkorwo andũ no makũrembe na andũ no makũrambo, tũrambo you, andũ no makũrore na mone ũyũ ti mũndũ strong, ũyũ no age gũtuĩka mũtongoria, ũyũ ti maũndũ maingĩ angĩhota, no Mwathani no arũgame ona hana ũguo rĩ, nĩ njũĩ wĩhokeku wake. Ti maũndũ manene angĩhota gwĩka, ũyũ ona angĩigĩrwo crusade ndangĩhota kũhunjia, ũyũ ndarĩ gift ya kũina, ona arorwo nĩ onekaga ta atarĩ gifted ũguo mũno. No he ũndũ ũngĩ njũĩ, ndaigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa, nĩ arũmĩtie kiugo gĩakwa. Ngai nĩ anutaga wĩhokeku wa andũ arĩa ahũthũ.
He is a God of small people, God of the weak people, arĩa monekanaga ta matarĩ hinya. Na reke ngwĩre, I may not know wĩonaga atĩa, kana wĩonaga wĩna hinya, kana wĩ mũhũthũ, no thĩinĩ wa ũhũthũ waku. And I know ndĩrarĩria andũ, we all struggle in one way or another. Nĩ kũrĩ area cia mĩtũrĩre tũkoragwo tũgĩ struggle, nĩ kũrĩ maũndũ matũgĩtagĩra hinya, no Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ ona kũhana ũguo rĩ, ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Ona odds cia against you, atĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma uge nĩ ndarĩkania na ũhoro wa wĩtĩkio, no ũtiganĩrie, ndũigana gwĩka ũguo, no ũthiĩte na mbere kũ hold on. Maũndũ maku matirathiĩ wega ta ma andũ arĩa angĩ, no nĩ njũĩ no ũthiĩte na mbere kũhũrũti kiugo gĩakwa, no ũthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra kiugo gĩakwa, na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Acio nĩo andũ arĩa Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa mehokeku kinya thĩinĩ wa ũhũthũ wao, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mara struggle namo, no matũraga marĩ ehokeku, no marũmagia wĩhokeku wa Ngai, no mateithagia Ngai na mĩtũrĩre yao. Nĩ ta andũ ta Musa matingĩhota kwaria, no Ngai nĩ amaheaga mũndũ wa kũmateithia kwaria, but they are still faithful. Matirĩ na gift iria ũngĩetha kũrĩ andũ arĩa angĩ, but they are still faithful. Nĩ andũ ehokeku, matirĩ na maũndũ manene mangĩgweterwo, but they are faithful. Reke ngwĩre, God notes them. Ngai nĩ amanotaga. Ndiyo harĩ ũrĩ my sister na my brother, no ndĩrenda gũkwĩra that in whatever area of struggle thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, harĩa wĩonaga hau ndingĩhota, harĩa wĩruraga hau tũkaiga hau no hahewa andũ angĩ, no niĩ hau ndingĩhota, maũndũ maya niĩ ndingĩhota, I am not good at that. Ngai nĩ ũyũ ũhũthũ waku, na ndĩrenda gũkũririkania ũhũthũ in whatever area of your life. It could be in your spiritual journey, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩroho, maũndũ marĩa ũrũaga namo, Ngai nĩ amoĩ. It could be in your family, it could be in business, it could be in your relationships. God knows our weakness. Nĩguo aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ njũĩ ũhũthũ waku, no na wĩna ũhũthũ ũcio ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩguo araiga. Njũĩ nĩ ha Mwathani ũmũthĩ angiuga atĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhũthũ mwena ũyũ, no ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. No ũrũgamĩte wĩna ũhoro ũcio wa kũnyotera na kũhũtĩra maũndũ ma ũthingu, ndũigana kũndiganĩria, no ũthiĩte na mbere kũnyenda. Ngai angĩrotũteithia tũtuĩke andũ acio atĩ ona thĩinĩ wa ũhũthũ witũ no twendete Ngai na no tũgũthiĩ na mbere kũmũteithia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ona thĩinĩ wa ũhũthũ witũ no nini witũ, Mwathani nĩ ũĩ wĩhokeku witũ. Nĩ werire kanitha wa Philadelphia atĩ ona angĩkorwo marĩ anini, marĩ ahũthũ, matiarĩ na maũndũ manene, Mwathani nĩ woĩ wĩhokeku wao, matigana gũkana rĩtwa rĩaku, na nĩ mathiĩte na mbere kũiga kiugo gĩaku. Na no here my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩrũa na maũndũ ngũrani, magakinya handũ makaigua ta mangĩ give up, magakinya handũ makaigua ta mangĩteanĩria, no Mwathani no mathiĩte na mbere kwĩnyitĩrĩra, no mathiĩte na mbere gũkwenda, ta Ayubu mararũgama makaiga ona ingĩgurara no ngũthiĩ na mbere gũkwenda. Mwathani mateithie, mathiĩ na mbere kuona wĩhokeku waku thĩinĩ wa bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ matũrĩtie wĩhokeku, reke mone wĩhokeku waku, reke irathimo ciaku Mwathani cionekane thĩinĩ wa family ciao, mawĩra mao, biacara ciao, na maũndũ marĩa mekaga, no marũgamie ta ciana njihokeku, andũ wendete na andũ ũyũ ũhũthũ wao no kamenya matigana gũkana. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu, nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe na niĩ Patrick Mburu, my brother, wĩ kĩrathimo, na nĩ ndacokia ngatho nĩ message yaku Karathi Halon. Nĩ ndakena nĩ gũkuona nawe my brother, wĩ kĩrathimo, na hallelujah. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ngai amũrathime, amũtuge na mwĩke wega, na mũririkane gũtirĩ ũhũthũ witũ Ngai atoĩ, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere yake na confidence, tũtegwĩtigĩra tondũ Ngai nĩ atũĩ our strengths and our weaknesses. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtinde thayũ, mwĩ kĩrathimo, na ndĩmwendete andũ a Ngai. Asante sana, thank you.